Yes, tureciaraga maciaro maria we ukwenda. Rwimbo rwega muno cietagwo Phyllis Mbuthi ya mithabibo ya githaka. Kiroco kiega muno tukihingura tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi, muthenya wa Tuesday the 8th of November 2022. Good morning. Ni uraire wega. Ngai ni akumenyereire. Ni warahukire na njira njega. Ni ndi mwega na ngagoca Ngai ni undu wa kurara wega na ndarahuka wega. Itare na handu haranduro na hana ngamenya ati ti kugerera no ni undu wa tha cia Ngai. Na makiria muthenya wa umuthi ndakinya guku gwa Kameme. Nigetha tukorwo tugicanjamuka kumania ru nginya rire ciri handa thaa 7. Good morning. Habari yako? Ndira uracanjamukira ku? Kwanyu kuhiana atia? Kwena maundu meru kuu? By the way, ne kuraura. Gukwanga gabura ninge ne karamboekire. Gukwanga ne karanogire. Na igoro ria maundu mothe tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mihomo ya muoyo, ni undu wa gutuhe we muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi kuna guku Kenya na Korea na Kenya. They all the hando ya Roma. Silent listeners, good morning. Kore twitaga diaspora, how are you ni? Madha matatu mako igwa wega na nie jetagwo Baby Top. Good morning Kizangira. Yes, na nigeto Kizangila kana ke original mitabuni ya Kameme ka muingi. Gakwira orege Baby Top, welcome mitabuni ya Kameme ka muingi. Thank you. Na ngera muthikiriria welcome goko mitabuni ya Kameme ka muingi. Na tugacokeria Ngai ngatho tukinyaria muthenya wa umuthi. Yes. Niguo turinga kwanjiria githaa giki nginya haria thaa 7 tunyite raini. Eni Tukauga karibu sana. Yes. Eri tona ka muthikiriria ri. Ni ekumenya kwena kundu kungi angihamira. Yes. Aikare thuguda. Na ne mondo busy. Na mondo cio we ne mo yende enginya kindu gitagwo YouTube. Yes. Handu akirorera. Oh, nice isi gwepoke. Na ne re kindu gitagwo WhatsApp K24 Plus app. Kundu angiona thenema. One akiriki. Kana one movira. One. No agathura guthikiriria Kameme. Tugacokia ngatho na tugacokia ngatho muno makiria. Ndio akwenda Kameme. Tucanjamuke tuigwa wega. Kwanyu mwatukiriye ki? Gwitu na kuereke ngwire ni kwamba gwatanuka kidogo. Na no wega nigetha riri. Amenya ngoro ya mberi baribe. Kamya ringie mbura ngiura muno. Yure. Menya ngoro ni remagwo ni kwiribariba. Riu ndi hindi raneneha. Yes. Nakio kinyoni kirega kiratene ri. Ucio munyongoro kirakibona muthe gwatanuka wega utiri na kira ona ira utiri na kabura kau na gukire chonjo no kwega kwa nyubesi na kuo mwati ne kwega wetagwo githogoro ko andu no Kameme na wa mwathani ni arathire thibitari turagiciria riu maundu make ne maguka wega ndira menya no uratwenderia makara hau na matumbi no ko guothe Kiambu Road ne kwega gutire jamu ndu no kuhorera gweterera maundu makiagirire makiria igura tokwa wa mwathani all the best na kwa goko pasi amukira ngeithi cia wanja hakiri ni akurokete tene kuria buroti-ini na mura ni kuma ndirauma anjira wakinya kuria ri ngeithiria ngaro yakwa ni ndatwikire wake ugaga nakiwa ta gukugeithiria mwariguo ni gukugeithiria aya no mwire arigiuka ni akinjira ni arigiuka ngaja njira ngwira uri ukana kuria ngoma tupu Iceraga no ni turikiona. Ni tugubanga. Kwamba guthie thugunui. Twabe tuthi na thugunui kamwe tuthiete ngoma tupu. Na ngikoro miaka yothe ndikiri ndamithie ri. Ucio ni agugitangirira. wanja. Ngeithi ni ndagicite ni ndagiciamukira. Amukira ngeithi cia wanja hakiri. Gacoka ndakiuma kahora. He mundu nake okumite na kuwa thamite. Ndu ni marathama. Aya mwisho wa mweri ndo handu mathamagira. Ona ti mwisho wa mweri. Gine ki ona mweri ndokire hakuhe mid. Haya. Ngire mweri nyanya. Acio ni kura marora. Agakura. Kuingiro nyumba kana kuingatwo. No haithuru to gukiuga atia. Tondu tariu ucio ri egukuitwo ni nduthi no gitie guthamaga nakio. Ndu akuitwo ni nduthi ri ona ri aikarire giti-ini kiu arathama nakio. No na aikarire gati uguo arathama nako arorete na thutha. Riu giti nikiohererie wega. Nake agaikarira. Nduthi iguru. Riu nduthi to guthira thi. No ni thiete oguo ri ndona ningi ni manjia kunegenania nau na ndereba matiraiguana.
kogia na moka mahitukite nora makia moko igoro ndamera nyamazani kumira magikire matigainagana mathie tor thabari neo ni endaga ni thabari ni endaga andu maraiguana anja muri eri mutingethika andu mutari kariko mathie ndo ningi ni manjia ku ndereba ni anjia kuroga uguo ona kana anjia guikia moko igoro mathie te ndereba nake ri ni mundu mugi muno athi tari kona roya no kona oire na speed ya very high speed ya very high yonora hena demu munora hena demu na murigo lewa speed ya very high mundu ogotha magari acomokire na giti o demu ine aikarithio giti kiria ucio abatie guthitangwo ndereba uyu eni ucio arakigeria kindu gitagwo manslaughter eni tondu mundu guikio mai-ini na rau ni rakona haria hena demu deliberated malicious ona bahati ona malicious ona bahati ni ati giti kiu ri gicingirikira nona ni giti gitangirikira ni guthambira kwa demu-ini kona ramenya tona keri arugamire giti-ini gitirarike ni cia mbao na gisponge na ngoro ya crippling tumabiriri haha thi tumarithi riu arugamite hau uguo saidia kamya riu uyu ri gutiro ndo angiona gutiro gwati angiona tondu gitire tirarikira ri githiethe mukanda ndanyugutirwo anyite eo hanirie na giti agucio githie kunyuguta mukanda uguo ri kamugoroki kaiba hau gakahaha oya ngatheti riu no amenyaga guteithio akwanjia kurikira okahora aca ni aguikirio mikanda atakiri o ngeikia mukanda ona mukanda ucio tukire na andu acio hau ona tunogawani kana mukanda aca ndinoka naguo ni akumira ni oya ngatheti ni ndahuria niguo nake muthiki ndagaikare nduma-ini wathi oya te ngoma tupu express amenya na maundu maikarite onokia wa muoyo uyu tondu rurakimuruta egukirika onokia muoyo oya ngatheti usave muoyo wa muthikiriria ni gutuikaga atiriri kurumwo na kunyarirwo ni irio cia mugendi tondu ingituika ndirarutira honokie bururi na muoyo wa mundu ni bururi wothe ukorwo ng'ong'o-ini wakwa no oire ndametereire oya ngatheti haria ngahonokeria bururi wathi oya atia haya reke ngihonokia yangi irakiuga atia no mamenyera guikarite ona ni oingi makauga kwa ndirenda kuria thirikari tondu ndirona te tari na kanyamo etiga kurihagira ciana cia university fees ire marihagira na no nyende tondu ni ratuma aciari magutare na mage kwiribariba yes hakwa ni gwingiura minister wa githomo bwana Macoguri kwanjiriria wira kwa no njurie thirikari uria ndiramiona na ngamaiguira tha tondu na kanyamo kungihotekeka ciana cia university no citige kurihagirwo mbeca iria rihagirwo cirihagirwo nigetha aciari manjie kwiribariba cirengerio nginya help tondu nigetha nimcibate kwiribariba ningi still aikohe muceri wina uguta ahote kwiribariba pereza rezi yes nigetha at least na nihote kwanjiriria wira minister wa githomo kurehe idea menye cioro kuri iri ndatigana na ciari ma stress maya mare tutirenda kuigua urimu tuna stress cia ofisi yake ataiga atia kungihotekeka no njurie thirikari abetigane na ciana ici na university kumarihigira mbeca iria maramarĩhagĩra nigetha at least aciari maribaribe matige kwĩhondereria hau ta maciarĩte na thirikari mati at least maote tondu cire mundu aciaraga rĩake mundu rĩake akiona mĩkora ya gwake koguo no ndĩhoe please cio nĩ oka no tũthi na thutha nĩ tũthi na harĩa thutha hau naho haraiga nĩ wĩra ũrarutwo reke wĩra ũrutwo yes thutha hakauga atĩrĩrĩ rĩu abai no tũrute wĩra rĩu tondũ nĩwoneka ta ũkũgĩa mũtwe no tũrute wĩra bata nĩ ũmenye atĩrĩrĩ kaũntĩ ti ya Kapũĩ nĩ ti ya mbarĩ cianyu ona ithuĩ nĩ tũrĩ atumia tũngĩrehe assembly koguo rute wĩra rute na bakiri MC ya Meru ri kwira mwawira kawira mwangaza ni aruta wira mwira ri uri metekira ni maruta wira ni maruta wira makigua no guo ri au ni hega tondu menya account ni yao ngira gatagate na ihenya ngira hara gatagate ni mathaa ni mbeca kungihotekeka na niguo gacike wega igacike wega reke president ndakero ria karikia wira
Kurikana leo kuhota president eni hado tidoke gio eni niguo gacike niguo korwo warikia project ciaku ciothe iri irari ho ira wanjiriirie at least miaka 75 ni heguka wega niguo gacike na ninge still tona andu ingi marakorwo magikwenda hindi iyo ote gutungatira bururi MP IMDA UDA kwanjiriria wira riu hasa wega kwanjia gubanga matongorete ni ura wa fafi koguo rigathe hito hota kwa gaikarira kiria kia iguru no bati yake ni riri na ndai na problem na munene yang na munene ni aguthukaga nja aguthuka ri agatigwo akanyitirira ninge kiari miaka igana 75 ni miaka iga kiri kindu kinini akiri tamu igiri 75 miaka 10 kiri cia miaka 10 ona to kiganio gutiko thi tamu igiri tamu meroka miaka 34 iwe ngi 34 kaundu kanini Ndio mekuo. Ndio maruta wera ucio ri. Ithe turutaga wa kumemerekia. No rigana ni wendi wa Wanjiku. Ndukariganirwo tukiaria. Ni wendi wa Wanjiku. Koguo wendi ukauga uria kuri nake Wanjiku akarugama na kihoto. Tona amenyire gaka ndagaikia kuria bunge. Gakuruta wera ndore hamwe. Na wera ni wanjiriirie riu. Twende kazi. Ucio ni wendi wa Wanjiku. Na Wanjiku ngeciria ni guteithika. Ni ndirona tuthiete uru. Twe sawa todi kuko na maneno. Aya, wacha tugoje tusikie maneno. Ni ndakwira reke ngwire. Wira wanjiri na ke nguru ngikaheo kawira. Ngikaheo kawira. Kurutaga kihinyio. Kurutaga kihinyio. To kwina andu ingi muno mangeheo wira ucio. Yes. No kona mundu ucio aheo wira ucio ri. Uri ungiheo wira ucio no aruta wira na gukira no ukona kamweke. Yes. Na tikwagerera kana gukorwo ati uhotete muno. Yes. Taru ngiona taru munene ni oka haha ri. Taru munene witu ni oka haha ringi na ingira uguo. Na kwina heho. Onongorwo ri hana kwina heho na ringi na gacati. Ni tondu kaingi atindaga na gacati. Na igoti ria nyari ri haha. Igoti nyari atigite. Atigite Saturday. Kuri igoti riu. Ona munata kwariirie. Wire. Muharukie ka. Muharukie. No mugucie moko uguo niguo igoti ri ingire uguo wega. Soko mwire welcome. Aikare thi. No ndagukite atari shati ni undu atari igoti ni undu wa kwenda. Ndui he mundu iguaga kuna heho araigua rugari. No riu nake ri reke arutage wambite kumwika atia. Kumuharukia igoti. Reke akwira gethengi arutage. No kuona ta turazoeana. Taru hindi ya ndoro. Ona hindi ya ndoro. Taru na Nairobi ona atongoria maragitunia kwagiriire. Taru mwanake munata wakwa witagwa Babu na Mwamba. Ni nitio. Agethi kuingira uguo kwanjiriria wira. Aikia ritho uguo. Ona mwanake arugamite hau ategwika undu utari busy aido kuja mpaka kijana kana kuri uri rudi kwa mfuko mwanake eci arendwa roreke mbeca na hena mbeca rudi kwa mfuko yako mwanake acoka muhuko ana hatire kindu ena kio no mwana ka 50 rudi disha acokia angalie mufuko ingine aruta ngacifu mwanake eci arendwa mire tondogora yo ni tondu riri akirera ngacifu na nero arute na kwena heho na kwena heho erwa angalia dunia arore thi hiyo kiatu kiko namna gani reke karatu gacainithio reke karatu ka Babu ni Mwamba gathondekwo reke gacaine kahuguo hindi onake ri ni muborithi kurauta wira ucio hindi onake ni maronyende gukineneha hindi onake Babu na Mwamba ri ni no aramwira yes continue bottom up okay ambatite oguo arikia oguo ri arikia gwika oguo ri ura karatu wega ri arore thogithi uri ihana atamburukie kaingi mundu athuri kaingi maikira thogithi ri ni mekaga ati kona thogithi titamburuku wega atamburukie thogithi arikia gwika oguo ri arore kana turn up ya mubuto ti bottom up
yothe ena rorigi acokia rora ona ka njega ka turn up ana menda guthaitira remiteriu oikara ukoya macicio ma munene ukahura uguo kiambatite uguo akinya handu era munene please my boss zip up demo ni ariganagirwo no ndundu iyo Modo. Ndirona hena problem. Tono. Abatete o. Aginya tũgateithanagia rĩ. Ningireke ngwire. We nĩũrona hena problem? Gitonga. Hatirĩ na problem. Niĩ ndirona hena problem tondũ rĩrĩ. Wĩra ũyũ no nginya tondũ cua rĩ. No tũthiaga nginya gwa Cucaina. Na magaithĩke othe. Na agakũhurũra kĩratũ. Yes. Rĩ. Korwo ũguo nĩguo kũrona kwagĩrĩirwo rĩ. Ithuĩ tũkĩrĩa. Na Wanjikũ ndarĩ na mũhurani ndarĩ na problem. Ona Wanjikũ ruo na guothe rĩrute Wanjikũ ndarĩ na problem. Nikio twaugire haha no tukwenda watano jita haria Wanjikũ ndarĩ na problem. He mũtumia ndĩrenda gũcokeria ngatho. Mũndũ ngwĩraga eka wega nĩ eka wega. Weka wega. Na korwo ndwĩkĩte wega ndwĩkĩte wega. He mũtumia ũgwĩtwo Governor Susan Kĩhĩka. Yes. He mũtumia ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka rĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma nyambe njigue nĩ ĩkĩte wega mũno makĩria ma mũno rĩ. He famĩlĩ ndĩragwetete ira mutumia wĩrĩga kũrugĩra ciana ciake ciĩmbu. Yes. Nĩ ng'aragu. Na ũrĩa hihi mũndũ wa kawaida tondũ rĩu kaũndũ kau ona mũndũ ũrenda gũkĩhit oyaga akateng'erania nako ndagĩka igĩrĩ mwaki wa gagacoka gakahora rĩ. No wega gũgĩtrend nako na gũgĩka ũrĩa ũngĩenda gũgĩka. Kũrĩa andũ mahũthagĩra nĩguo macike. Nĩgetha macike. Tora gorogoro igĩrĩ cia mbembe which is okay na nĩ ũgũgĩcika which is fine. Na publicity no publicity o harĩa wacikeire. No mũtumia ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka rĩ. Governor mũheshimiwa rĩ. Akinyĩrio ngatho citũ. Niĩ ndĩ wa mbere kũmũcokeria ngatho. Aroire mũtumia ucio wa ciana icio. Yes. Aramuhe wĩra. Kau nĩ kuga atĩrĩrĩ amuhe long term solution. Nĩ wanyita ngorogoro cia waru no igũthira. Ona tũngĩmũtwarĩra waru njuge Roja mũikũrũkirie ngũnia ĩmwe. No igũthira. Ona tũngĩmũcangira 200,000 tondũ no agũkĩhũthĩra. Amuhe wĩra. Na githĩ mũtumia ũcio ndekĩkĩte wĩra mwega mũno. Susan Kĩhĩka Ngai akũrathime. Ĩni nĩ akawega. Na akũrathime mũno makĩria. Maũndũ mau ma mũtumia rĩu nĩ ahingũka nĩ akũhota gũthũkũma. Nĩ akũhota athũkũma agebanga. Amuonie gũtega thamaki. Yes. Rĩu arĩtegagĩra thamaki ciake. Agatega gakũkũ gake. Omena ciake arute wĩra. Hau nĩ aruta wĩra mwega mũno. Na Ngai akũrathime mũheshimiwa Susan Kĩhĩka. No to nginya mũhe wĩra. No nĩ angĩtũmanire ngonia ĩmwe na hurumbarũ 4 na irio cia thumu. No nĩguo ndakamwĩtie. No na rĩciria rĩa gwĩciria ngũhe mũtumia ũcio wĩra. A long term solution. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno koguo thank you so much. Ũcio nĩ atongoria tũrenda. Nĩ atongoria vipindi. Nĩguo na Susan athoma athiĩ ũguo rĩ. Ciana icio rĩ tondũ we governor wa kũrĩa mwena wa Naikuru. Ciana ciake itigũthoma cia mũtumia ũcio. Icio irakũra. Arakĩruta wĩra. Nĩ tondũ nĩ araruta wĩra. Igũgĩthoma. Hau hagĩthi wega. Ona itirathiaga thukuru. Hau nĩ hega. Icio Ngai ũmenye nĩ aracindarira wamenya kĩmbu gĩtuĩkaga gĩthumu mũno nĩ ũrĩa gĩcenjagia marangi ta makanĩiro imire thibitarĩ nĩ gũtharwo nĩ Ngai matirĩ thibitarĩ. Rĩu ririkane wega ta wega mũtongoria ũrĩa tũrenda mũtongoria wa bata nĩ ta ũcio. Mũtongoria ũcio akĩhĩtithio nĩ augire nĩ egũtungatĩra mũingĩ. Rĩu nĩ aratungata. Mũtongoria ũrĩa ũngĩ tũragia ũhoro wake rĩ